Ngao cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũrĩra mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa ithaa rĩrĩa thaa ithatũ tuko tukĩrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũtaaramu kana ndagĩtarĩ wa maitho mũno makĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ ũheani wa macicio cio nĩguo ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tukĩrũmbũiya mũthenya wa ũmũthĩ. Mathĩna ma maitho nĩ maingĩ mũno makĩria no twanjie gacunjĩ kamwe tũthitũrĩte o kahora thikũ igũka tũrĩkoragwo tũgĩkũrehera mathĩna matiganĩte ma maitho. No mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tukĩrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ macicio na ndagĩtarĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ oĩkaine ta Joshua Waweru. Ũngĩkorwo na kĩũria mawoni rĩendekithia mũndũ wothe ũngĩenda tũmenya gũkũ kwa Inooro twarĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri na 2288 kana twarĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0773535353. Karibu sana ndagĩtarĩ gũkũ kwa Inooro. Asante. Nĩ wega mũno. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere tondũ mũthenya ũmwe tũrakĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ macicio rĩ na hakĩrĩ indo ingĩ ciĩtagwo contact lenses iria tũkorwo tũkĩethera mwĩrori-inĩ kĩu rĩ nĩkĩ nĩ ndwari irĩkũ kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa maitho nĩgetha gũtuĩke nĩ ũkũheo macicio? Okay, nĩ ngatho Mr. Muriuki. Nĩngĩenda kuga kĩrĩa gĩtũmaga andũ maheo macicio nĩ kũrĩ mathĩna makoragwo matiganĩte na nĩ kũrĩ thĩna wa mbere na gĩthũngũ wĩtagwo myopia na nĩ kũrĩ ũngĩ wĩtagwo hyperopia no nĩ ngũmatarĩria na rũthiomi rwitũ na nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo presbyopia na astigmatism. Rĩu ĩno ĩtagwo myopia nĩ andũ arĩa matangĩhota kuona kĩndũ kĩ haraihu no nĩ mahotaga kuona kĩndũ kĩ hakuhĩ na rĩu mũndũ ũcio nĩgetha ahote kuona kĩndũ gĩ kũraihu rĩ no nginya angĩheo macicio nĩgetha mamũteithĩrĩrie kuona hau atarahota kuona makuhĩrĩrie indo icio marehe indo icio hakuhĩ nĩgetha ahote kuona. Ĩyo nĩyo ĩtagwo myopia kana short sightedness. Okay. Ĩngĩ nayo ĩngĩ ĩtagwo hyperopia. Acio nĩ andũ arĩa makoragwo na thĩna no ahote kuona kĩndũ gĩ kũraya mũno no kĩndũ kĩ hakuhĩ ndangĩkĩona. Tarĩu no ũkorwo wĩ haha ndĩna thĩna ta ũcio wĩ haha ndirahota gũkuona wega no ũhote gũkuona wĩ ta mita 30 na amenye ũcio nĩ Mũriuki. Rĩu ũcio nake nĩ arabatara heo gĩcicio nĩgetha ahote nginya kuona indo ici haha hakuhĩ. Ĩyo rĩtagwo hyperopia. Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo astigmatism nĩ ĩkoragwo ĩnditaritũ hanini no nĩ ritho rĩkoragwo ritho rĩa mũndũ ũrĩa rĩũmbĩtwo rĩ nĩ rĩrĩ mumbo warĩo rĩa gĩkorwo spherical. Hihi no tũhũthĩre harĩ mbica tuma nayo haha no tũhũthĩre kuonania nĩgetha mũndũ hihi ũratwĩrorera akorwo akĩmenya twarĩrĩria ũhoro wa kĩ. Ritho rĩa mũndũ rĩkoragwo rĩũmbĩtwo ta ũguo ũkuona haha ĩno nĩyo shape ya ritho na rĩu no nyambe ndarĩrie condition ĩyo ya mbere ngũheanĩte ya myopia. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ũcio aremwo nĩ kuona kĩndũ kĩu kĩ haraihu no nĩ arahota kuona kĩndũ kĩ hakuhĩ. Ritho rĩrĩ rĩrĩa rĩũmbĩtwo nĩ Ngai nĩ rĩrĩ hinya ũrĩa rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩnarĩo ritho rĩrĩa normal na rĩu rĩngĩkorwo rĩtarĩ na hinya ũcio rĩ mũndũ ũcio ndangĩhota kuona wega. Andũ acio makorwo na thĩna ũcio tweta wa myopia kĩndũ kĩrĩa ũrona tondũ tũkĩonaga nĩ tondũ wa ũtheri rĩ image mbica ĩrĩa ũrona ũngĩkorwo ĩrĩ haha rĩ ũtheri ũcio watonya rĩ ritho rĩrĩ rĩrĩa rĩgayanĩtio rĩna hinya na gĩthũngũ tũwĩtaga refractive index atĩ ũtheri ũcio kana ray ya ũtheri yatonya rĩ ĩrĩ ũrĩa yagĩrĩire kũbend nĩgetha image ĩgwe harĩa yagĩrĩire kũgwa. Rĩu mũndũ ũcio ũkoragwo na thĩna ũcio wa myopia ũkoraga mbica ĩyo yatonya rĩ ndĩrahota gũkinya haha retina-inĩ haha ũguo ĩno nĩyo ĩtagwo retina na nĩ kũrĩ kapati gaka kandĩkĩtwo fovea centrale gaka nĩko gatũmaga wone detail ya kĩndũ. Mbica ĩyo no nginya ĩgwe haha na rĩu ĩngĩaga kũgwa haha rĩ ndũkuona wega. So andũ acio makoragwo na thĩna ũcio wa myopia nyamũ ĩyo yao ĩnginyaga handũ haha ũguo no ndĩrahota gũkinya haha koguo no nginya wĩkĩre gĩcicio nĩgetha gĩtindĩke mbica ĩyo image ĩyo nĩgetha ĩthiĩ ĩgwe to the retina. Na yo condition ĩngĩ ya hyperopia nayo nĩ opposite ĩno kana nĩ mũgarũ ĩno na yo ũkoraga mũndũ ũcio ritho rĩake rĩ kĩndũ kĩrĩa arona nĩ kĩhĩtũkaga mbere ya ritho rĩrĩ othe ũyũ tũmĩtaga nĩ imaginary tondũ ndĩngĩhĩtũka but ĩkoragwo ndĩgwĩte haha nĩ hĩtũkĩte. So abataraga kũheo macicio nĩgetha image ĩrĩa yake cokio thutha ĩhote kũgwa hau nĩgetha ahote kũmĩona. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ makaheo macicio. Na ĩyo ndeta ya astigmatism ritho rĩrĩ ũguo rĩkavĩte rĩ curvature ĩno rĩ nĩyo yagaga gũkorwo even ĩgakorwo ritho rĩrĩ ũrĩa rĩgayanĩtwo nĩ rĩrĩ nyamũ twĩtaga meridians kana degrees from 0 kuma kĩbũgũ nginya 180. Rĩu ũkoraga thĩinĩ wa meridian ĩyo ĩmwe
ritho riu ritikavite rihanaine na icingi koguo no haria fatara gwikirwo kindu ho nigetha cigana ne ciothe nigetha mundu cihota kuona mbica njega thengio muno tugithii na mbere na kurongoreria uhoro wigi macicio ri kuri andu mekiraga macicio matiganite tobe tutigana na macicio ma urigitani he maya mangi metagwo sunglasses maya makoragwo mari mairo urukana wega wa gwikira miwani teyo ndikimite miwani ri ni uriku ni hari thina tondu icio twitaga sunglasses ni kuri sunglasses ingi ciendagio street-ini na itikoragwo cienjaganire thina tondu sunglasses icio ri cikoragwo cie njiro koguo utheri uria uratonya thiini wa ritho ri ni urahingiririo na kuri mundu rawagirire gwikira gicicio kiiro ni gukorwo ni aragio ni utheri na he macicio maria tuheanaga maria magiye kurigiriria thina ucio no gicicio gikiri gikoragwo wi nja na wi thiini ni kirahanana irakorwo gikiru no he macicio maheagwo andũ arĩa marĩ thĩna wa ũtheri handũ thĩinĩ gĩcicio kĩu gĩgathera athiĩ nja kũndũ kwĩna ũtheri mũingĩ gĩkaira no rĩu sunglasses andũ aingĩ nĩ macioyaga nĩ tondũ wa thĩna ta ũcio wa ũtheri no nĩ marehagĩra thĩna ũngĩ tondũ gĩcicio kĩu gĩtirecenjia koguo nĩ ũgwati mũndũ gwĩkĩra sunglasses hari macicio maya mangĩ maya ma kũheo thibitarĩ no kuri mamwe wonaga tari ungikira utari murwaru ri ndungihota gukinyukia orona hanini kuri mangi ningi mundu wekiraga ni ma mundu murwaru no urona kawaida ngora niyo yukagira macicio macio kuringana no goratariria ri agikorwo ni mundu wina thina ta mathina macio twagweta haha ma either myopia kana hyperopia ri mundu ucio ni ingikira ritho riakwa ri no muri ndingihota kuona tondu uria gukuonagiriria haria mbica-ini image yakwa yona kiria ndirarora ri githia gikagwo haria kiagirite tondu nie ndire na thina no hindi ri ingikira macicio maria ma mundu ucio wina thina ri hanaga ni gwikira ndekira thina thini wa ritho riakwa koguo image ino haria guthiaga kugwa riu ndingigwa ho nikitangihota guthie namo ndingihota kuona namo wega namo maya ukuona ati ringi ni wikiraga ma mundu no gakora no urona ri mostly makoragwo ni macio ma motheri tondu mundu wotheri no akorwo ndari na thina ungi orona uriku no utheri tu koguo macio na wikira ri no ta ritho riaku riri itheri no ririra kunyihiria utheri peke yake riu macio no wone ona wikira nduraigwa kwina thina oro wothe hari horo wigi contact lenses kana macicio twiho nikago gutwite tu macicio no twitero macicio karenga go kari kanini gakaigana na ritho gacoka gikiro ritho thiini ti ritho thiini biu gakahumbira ritho haha wega kana uru wa lenses icio ni uriku to contact lenses to ure to twikira tugakomera ritho haha iguru tugakomera cornea na mbere mundu agikira ni wagi gukorwo wambite ukona ndagitari wa maitho nigetha ambe athime ritho riaku one kana ni ribataire gwikirwo kanyamu kau na tena tu tuheanagwo ni tondu waria mari mathina me iguru muno handu ha gwikira macicio na oria thina we munene no gugicio ko gikenera gikiritu riu ni tuonaga ni wega aheo ka contact kau nake mbere ya ikiritwo ri agirie kwamba kuonwo ni ndagitari nigetha arorwo konia yake uria ihana tondu konia no scratchwo ni kanyamu kau ukorere wona hatauma na thina ungi wa ritho riu ningi ni wongerera ni tondu wako tondu kanyamu wikiraga ukirutaga gekiragwo rucini hwaini gakaruta aria mekiraga ni undu thaka hi nigetha mundu acenjie rangi wa ritho ugwati wa uhoro ucio wiha ugwati wa uhoro ucio ni gukorwo no gathukie ni undu wa friction kana ndingi mitate na gikuyu gukuruhana ni undu wa gukuruhana kouri gakona ritho ri no uthukie ritho riaku ritauma na thina na nikio tuga ni wega ukamba ukona ndagitari wa maitho nigetha akona kana konia yaku no ikiro na ndikorwo iri na thina egio muno ni mathina maingi matiganite matumaga andu makorwo makiheo macicio bohoro wa muno makiria thiini wa meci tiganite ta uko Nairobi meci tiganite Mombasa na kuna kuri andu riria mararuta mawira kuri andu mafatara guikara computer-ini tarithi wira uria turuta wa wandiki wa mohoro ni tufatara tuko tuikaire mbere ya computer turorete handu hamwe to nginya ko hiringi ringi ni computer nginya andu aguciniria na maika marorete handu hamwe uguo uhoro ucio wa kurora andu hamwe ni ukagia maitho no korwo ni uthukagia na njira itariete uhoro ucio wa taru andu cio mahuthagira computer mathaa maingi tuga ugikorwo ni urahuthira makiria mathaa 3 kwa muthenya ni wagire gukorwo gikira macicio no macicio macio ri makiria mathaa 3 agikorwo urahuthira agikorwo urahuthira computer yaku makiria mathaa 3 ni wagire gukorwo gikira gicicio ya kukurigiriria utheri uria ni mathaa 3 rimwe meri marumanire in a day thini wa muthenya umwe ni urahuthira iyo nakorwo ni kando no ukorwo ni urahuthira makiria mathaa 3 ni wagire gukorwo gikira gicicio kina nyamu tumitaga anti glare
tondu utheri uria umaga he computer ni tumitaga glare koguo urabatara anti glare nigetha ihurane na glare ria ingira ritho tondu wa mihuthira kwa ihinda inene ri ni thukagia maitho no na to glare yo peke yake ona utheri wa riua gukora ukiingira maitho ni urehaga orona thina oronagu glare ni utheri uria roima haria he computer ona kana ringi mundu ratinda akihuthira thimu ihinda inene no na kuri andu angi amurikagwo ni matawa ma ngari utuku muthenya ndari na thina no amurikwo ukona riu ni aragia na thina na riu twagirire kumenya atia mareto gwikira ni undu wa hinginya utheri wa riua na ho mbere ya wikirite macicio wage gukorwo wambite kuona ndagitari ona korwo no macino wagiye kuona ndagitari tondu ringi no ukorwo wina thina wa maitho no ndumenyaga ona ringi wina nyamu iyo tureta era kana ritho riaku ritiragikinya haria riagire gukorwo rikinyite no wathi wona ndagitari ni aguthima no ne hena thina urabatara guthondekwo utukanitio na gicicio giki kingi urabatara kuhuthira so ni tutaraga andu hingo ciothe mbere ya wikirite macicio ukorwo ni wonete murigitani thengiu muno urita ndagitari ri ni hari thina ukoragwo ho muno makiria riria urathondeka mwana munini ta ni ndidikanaga turi anini twerigithaga maithori muno riga tuneha kana ginya tugekira tiri rimwe nigetha rirware biu uthii thibitari uheo macicio na ndagitari agithima kana akuhe mundu macicio kada kumuhe hari ndemo cio mundu athomaga itarumaniriire muhotaga ate guthondeka mwana munini ukimenyaga ahota gwitua nigetha aheo macicio hau ni gugucokeria ngwire hindi atuguthondeka andu aya nini ni hari triki tuhuthagira tondu ni tukoragwo tukimenya maundu ta macio ni monekaga ni hari njira ria tuhuthagira hindi ria turamuthomithia namba iria na hindi ria turamwikira tucicio tuwonaga mundu ekiragwo he gacicio keho gakoragwo gatari na hinya oro wothe na riria uri mwikira kana wona no wahota guthoma ni uri menya mundu ucio ndari na thina no ni arenda gwikira macicio ringi ni tondu wa mwago hari triki ria tuhuthagira na ringi ingiuga uguo mwana ucio none na riria goka thibitari ni akamenya triki ria huthagira nigetha na akiahingica koguo migaga yethiri koguo iyo tutingimegweta no ni turi koguo muciari yagi gukorwo ari na thina ati ni akure hihi mwana aheo macicio na ndari na thina ithimi icio tuhuthagira ni tuhotaga kumenya mundu ucio ni ari na thina na no ukire macini ringi tukimurikaga na cio ritho icio twetaga retinoscope iyo nayo ni gukuhe uhoro wothe wa ritho ria rihana kana ni rirabatara gicicio kana ritirabatara kuri andu makorwo makiuga thina uyu wa short sightedness na long sightedness ni ukoragwo kihonoka imana uhoro ucio no ama no njuge ni wama na ti wama tondu aria mahonaga ni ringi ni mwana aya mabagiria guthumburo ni maitho maria nini tondu ritho riria tukuonaga haria ri ni riria riagi gukorwo rigana he nyamu tumitaga axial length ni uraihu wa kuma ha he cornea nginya haria retina ni hari uraihu ucio na ni uri githimi kiagu na no tumihuthire tu kuma ha actual length ria ndiraiga ni kuma haha uguo mwico nginya oro haha haria image yagiria gukinya riu mwana agikorwo ari munini ri ritho riake no rikorwo ri nini ritirarikitie ku develop kana gukura uria riagirire ukore actual length io yake ndikinyanirire uria yagirire but uria rathi agikuraga ritho ria no riraneneha koguo he hindi rikinya ritho riu rikorwo ri no raihu uria wagirire koguo ona rahuthagira macicio ri ni akubatara kumahuthira hindi ingi mundu eciragwo na thina tucio no gacoka kuhona andu aingi ni mahuthagia ni macirago mena thina ucio na muno ni mundu munini no ti mundu tari marika maya twina ungithio thimbo ukore wina thina urabatara kuhuthira macicio hatire na uhuthu wa gutuika ati no utuike thina ucio ni uguthira thina ucio do correct do ni nagwo ni macicio no ni kurugamio rugamagio ukaga guthie na mbere kana ni hari ungi tugwetaga progressive either kana myopia progressive myopia irio thia ugakora mundu mwaka uri urathirire arathoma na gicicio namba ciga no toto ciheaga na namba no ugakora agioka hindi ni wege guthimo thutha wa mwaka umwe ri ugakora namba iyo ni yongererekire iyo ri tumitaga progressive to ni rathi kiongererekaga na ni kuri ungi wa mwikira macicio thina ucio wake urugamagira hau nduongererekaga hindi ingi thengio muno niki gitumaga riria mundu akinyia miaka ihori kuri maundu tangihota gwika urekaga tene tari andu ingi ni makoragwo ugithoma ibuku kwa mahiano tugikirikaniro no nginya uhuthire macicio niki gitumaga uri urathie
ore urathiki miaka no nginya uthiage ukihimbagiria tumacicio hau niguo gutaria tondu ucio ni ndugiaga andu aingi tondu ringi mundu ni aroraga akona ni ndaciarwo ndirakurite itari na thina he handu harakinyire ndirambiria kuremwo ni guthoma tunamba tunini na ngiokoraga ndarahota guthoma no atindatindika hari ugo ni arahota guthoma thini wa mathina maria tukugwetaga he ngugwetete ngwitete presbyopia presbyopia ni thina ukaga andu makinya kuma miaka 40 guthie na mbere na tutiwitaga murimu ucio ni horo wa uria mwiri urathio gikuraga otori uguo uri tiguo gakorutha wa miaka 10 guka ni uguthio gicenjagia thini wa no tunyita karatathi handaririo ro hanini no bicia no tutaririo hanini guonereria kaundu kare gwenda gutari horo wigi undu ucio no tutaririo hanini hanini he kanyamo gaka getagwo lens ka lens gaka ri kombitwo ge kanyamo elastic reketwe kiugo reketwe betu thimu he mundu atuhurira thimu tugucoka tuthina mbere na gutuna kwa hana te ho ino mothe mundu gwitwo Mbarire utina ulino waide tago munyere wa Mbarire de kapati mana Nakuru onehu okay lakini ndio kiuria riki ndi mewani ndavire ke bimone ndagitari thua ukorwo itakuona kuraihu no thina wa maitho wakwa ni ati guthoma ni thoma hapi ukorwo ibuka na twamba twatuni thoma biu no ni mukone kuona kwa una basi kwa ukahimu ndo ale kuraihu ndingimenya na bura no ipetrete mewani iyo no ndi ndagitari ni kure hii hindi gakinya mewani no toleka maitho makwa hote kuona kuraihu kana ino gutwarithagia mewani kana akahimba-ini kurikara utekuhuthira mewani itakuhudira mewani hindu akuhudira to wandi wa makiwa ndakuhudira mahinda na mewani maitho ni macoka makahona muracoka nomo thank you muno thank you asante sana he mundu ngira tuhurira thimu kwana ate hoini omwega tukorwe ni kwaga muno mundu gitwo Kamau Kamau kandi gukuma Gitengera riu ni ngoria ndagitari atiriri mundu angikirwo ni maitho kiria rukombo ri no wikire macicio thank you muno tondu mundu ni areringitha muno maitho thank you muno poa asante uria wa mbere ri twambe tumucokerie kiuria giake aroria kana kwi handu angikinya atige kuhuthira macicio kiuria kiu gwicira tukoretwo twagicokera no ndigicokerera ringi nigetha akigwe ni twauga muno andu aya akururi kana mundu ukiritie miaka iyo tugutaraga ya kuma hari nini nginya miaka ya 25 to 30 years akoroni ahitukitie hau na ena thina wa gukorwo ndarahota kuona kindu gikuneneri ucio ndari njira ingi angihuthira otiga kuhuthira macicio otiga ni kuri na technology njeru iho he nyamu ingi ikagwo irikuyo he na technology ge yumete na ndikarite muno itho rithia rigathinjwo rigekwo erewe rari wega correctwo no mawira riu macio marutagwo ni ndagitari na ni hau niho ingira andu mamenye ni hari optician optometrist na ophthalmologist reke tutaririe optician ri no amacicio hena optometrist o hari ohoro wigi maitho optometrist nake ni wa optometrist wira wake ukoragwo ungithie kuri we clinic ni ekuhota guguthima ritho riaku amenye rina thina uriku na hote kurithondeka na ni akaga nginya surgery iri tari nene tucitaga minor surgeries iria nini icio ni egwika na ni ekwandika prescription either ni ya dawa kana ni ya macicio ni egukwandikira haya henongi witaga ophthalmologist ucio nake ari iguru ria optometrist ucio nake niwe ndagitari munene we tutaga ndagitari munene wa maitho ucio ni ekwota guthima ritho amenyerera batara dawa iriku ndirabatara akoni macicio ni ekwota kwandika maundu macio mothe no na surgery ni egwika ona gutikana na magithia magagitigana kwi mundu thia gathomera undu munathi fulani uguo no acio nao ni marutaga mawira macio mothe koguo riu mundu ni arabatara athi one ndagitari nigetha taru ndagitari ni mekaga yo itago ni surgery na ni ekagwo ni koretwo giko kwa ihinda inene na ni koretwo successful thank you muno hari ungi ningi uyu wa muthia twarigia nake ari horo wa rukungu maitho kana mundu ni wekire macicio hi nigetha ugiririe rukungu no wiki uguo ucio wetwo Kamau no ndimwire mbere ya guthi gwikira macicio ri tuga agiririe kuona ndagitari tondu kuri andu makoragwo na allergy ya rukungu ritho riake rihutio ni rukungu rigakiambiriria go react ndingiuga kuri react ni gwikatia na nikio kora ritho ni riratune haringi ni riraita maithori agirwo guthia thimo ni ndagitari nigetha oneke kana arabatara kuhuthira eye drops kana dawa iria cia gutatiria kana ni ekubatara macicio no
ni ahuthagira dawa negikorwo ni arajendire dawa ya kuhonia ni kuhuthira wetereirio roguo nigetha thino citiukorwo ri munene no aheo ringi macicio mekurigiriria rukungu ruria ruigi rutikaigere thiini wa maitho no ti kuhonia rukuhonia thina uria no ni ruri macicio maceni marigiragiriria tu o rukungu rutikaigere maitho thiini ya thank you muno niturahoro thimu na mundu gwitu Ann kuma Kawangware kuhana atia Ann hello kuhana atia hello niturakoigua thii na mbere hello niturakoigua gucie tutiranyitana na mundu gwitu Ann uria maitho no bakora metikia mutwe mutakiria ni mutwe mukono maitho mundu akiria ni mutwe ukoragwo wi thina wa maitho niguo kwenda kuria ndagitari to patira hakuhĩ na maitho-inĩ thank you muno haya hihi no twerũ ya mundu gwitwo Ng'ang'a kuhana atia Ng'ang'a hoi-inĩ ũyũ thina ũrĩa wĩho nyanyihia thauti ya TV yaku nĩgetha tũiguane ndĩrenda kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ ndĩrenda kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ niĩ maitho makwa rĩ ngĩthoma ndirona wega no ndwarire haraya ũguo nĩgetha hote gũthoma na ndĩ macicio ngũrĩte no ngũrĩte o nduka-inĩ o ũguo nĩ kũrĩ na thĩna ũngĩũka kumana na ũhoro ũcio na ingĩka atĩa thank you muno asante sana inaitwa jina kia Ann uhoro wa kurĩo nĩ kĩongo reke njuge thĩna wa maitho nĩ ũtũmaga andũ amwe maturwo nĩ mũtwe na niguo mũtwe ũcio turagira andũ haha ũguo mbere haha ũguo mbere na nĩ harĩ thĩna ũngĩtũma rĩu ningĩ mũndũ aturwo nĩ mũtwe nginya haha o kũringana na mathĩna macio matiganĩte no mbere ya kwamba kuga nĩ maitho maratũma agĩrĩirwo gũkorwo onete ndagĩtarĩ aya angĩ akamba agathimwo akoneka ndarĩ na thĩna ũngĩ ũngĩtũma aturwo nĩ ndagĩtarĩ ũtarĩ wa maitho na ndagĩtarĩ wa maitho ũtarĩ wa maitho nake athia gũthima ona ndũrĩ na thĩna na nĩ ũraturwo nĩ mũtwe akũribaga kwĩ ndagĩtarĩ wa maitho nake ndagĩtarĩ wa maitho rĩu nĩ akũhota kũmenya mathĩna macio mangĩ matirehetwo mũtwe ndũrehetwo nĩ mathĩna marĩa mangĩ koguo nĩ egũgũthima na maita maingĩ andũ arĩa maturagwo nĩ mũtwe wa haha mbere nĩ andũ arĩa marĩ thĩna wa ũtheri tarĩu Ann no atwĩre rĩngĩ angĩtinda kũndũ kwĩna ũtheri mũingĩ kana arĩ nja mũtwe nĩ ũrĩ mũtura no angĩtinda nyũmba ndarĩ na thĩna na kĩrĩa gĩtũmaga maturwo nĩ gũkorwo ritho rĩake rĩtirahota gũthima ũtheri ũrĩa wagĩrĩire koguo nĩ ahũthagĩra rĩngĩ mĩkiha ĩno ya gũkũ nĩgetha kana andũ acio ũkoraga maita maingĩ ona akĩrora arahana tarĩ kũhingĩrĩra arahingĩrĩra nĩkĩo gĩtũmaga makaenda na gũturwo nĩ mũtwe no mbere ya gũthiĩ kwa maitho nĩ ambia thimwo nĩ ndagĩtarĩ andũ arĩa nao mekĩraga macicio no waruta macicio macio rĩ ũkarĩo nĩ mũtwe wacokia rĩ ũgatiga kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ndagĩrĩire angĩkorwo macicio marĩa ahetwo nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wa kerĩ mangĩkorwo nĩ ũcio wĩna thĩna wa ũtheri rĩ angĩkĩruta macicio rĩ ritho rĩake rĩatigwo rĩrĩoro na thĩna koguo no arĩgĩturwo nĩ mũtwe no wamacokia rĩ thĩna ũrĩa ũgathira tondũ ritho nĩ kũhota rĩtekũhotaga gũthima ũtheri thengiũ mũno Ng'ang'a nake nĩ ũrie kĩũria kĩega mũno Ng'ang'a aroria uhoro wa guthoma nĩ akoretwo kĩremwo nĩ guthoma na akĩgũrĩra macicio nĩ auga agũrire nduka-inĩ na rĩu tũtingĩmenya nduka ĩno agũrire rĩ kana athire agĩkora marĩa mendagio kũrĩa street-inĩ akiuga niĩ ndirahota gũthoma nake mũndũ mwendia nĩ arenda mbia akĩmwĩra oya maya wĩkagĩre na angĩkorwo nĩ gũthiĩ athiĩte thibitarĩ agathimwo hĩndĩ ĩyo nĩ ekũheo macicio marĩa magĩrĩire na nĩho ngũkoretwo ngĩthiĩ gũtarĩria ũhoro wa condition nĩ tũkũmĩtaga presbyopia ĩrĩa tũgũthiaga kuga nĩyo tũkugaga andũ makũra nĩho ngũtaragĩria ũhoro wa kanyamũ gaka getagwo lens kana nĩko gacicio na nĩko nguga kombĩtwo karĩ kanyamũ elastic kana kanyamũ kahotaga kũgucũka nĩ kahotaga gwĩcokanĩrĩria nĩgetha ũhote kuona kĩndũ kĩ hakuhĩ tondũ gecokereria kongagĩrĩra hinya wa ritho ũkahota kuona kĩndũ kĩ hakuhĩ tondũ nĩgetha wone kĩndũ kĩ hakuhĩ ritho rĩbataraga hinya mũingĩ gũkĩra kuona kĩndũ kĩ haraihu na nĩgetha wone kĩndũ kĩ haraihu kĩndũ kĩ hakuhĩ rĩ ritho rĩaku rĩbataraga hinya mũingĩ nĩgetha rĩhote gũkĩona nĩ rĩrastrago mũno rĩkĩona kĩndũ kĩ hakuhĩ gũkĩra kĩndũ kĩ haraihu no ũigĩte harĩa hagĩrĩire futi ĩmwe kuma he maitho rĩ wagĩrĩire ona ũgĩthoma wagĩrĩire kũiga kĩndũ futi ĩmwe kuma he maitho o tiga rĩngĩ nĩ tondũ ũrĩa tũmbĩtwo kũrĩ mũndũ mũnene moko make nĩ maraihu ũcio nĩ ũrĩkwo no
area huthagika muno ni area standard ni futi imwe kuma he maitho koguo ndwagĩire atĩ gũkwĩra ndwagĩire otariwe nawe ũngĩkwĩrĩria kĩndũ hana wĩiguaga nĩ toragucio tondũ nĩgetha ũkĩone ritho rĩaku ũrageria kũrĩongerera hinya na nĩho ngũthiaga kuga ka lens gaka nĩ kahotaga kwĩyongerera hinya ũcio na nĩ kagucũkaga nĩgetha ũhote kuona kĩndũ kĩrĩa gĩkũraihu ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ ka lens gaka nĩ gathiaga gagatuĩka rigid gakaremwo rĩu nĩ kooparĩtaga kwĩgucia na kwĩimbia nĩgetha ũhote kuona kĩndũ kĩa hakuhĩ nĩho tugire kwambĩrĩria 40 years rĩu thiĩ ũgakora tondũ karecokanagĩrĩria nĩgetha keyongerere hinya ũhote kuona rĩ na rĩu nĩ gatuĩka rigid gatirecokereria koguo ndũngĩhota kuona kĩndũ na nĩkĩo aroiga agĩtindĩka harĩa mbere rĩ nĩ arahota kuona tondũ harĩa mbere ndarabatara hinya mũingĩ tondũ arabatara haha ndio kana twanyitanira hau riu nekio mundu ucio athia akaheo macicio na macicio maria maheagwo ri makotumetaga plus lenses kana gicicio kina power ya plus nigetha kiongerere ritho hinya uria gitari naguo nigetha ahote kuona hakuhi koguo mundu uria two ni Kamau nganga kiria afatarite guthia thimo nigetha aheo macicio maria mamwagirire na aheo macicio maria mamwagirire ni akahota guthoma no kuona no akora tani na thina kindu gikunene ni kuona na guo tugire ati murimu na uria mundu arathia agikuraga agate hinya wa mwiri ya uria mundu atengeraga na miaka 20 tigwa gitegere na 40 na timurwaru nema ya hihi tatuthomithi iguru ria njira ngurani cia kugitira maitho maitu ni maundu mariko tugire gwika maitho na ni maundu mariko tutagirire gwika ritho wa mbere niribataire kumenyererwo muno na njira ya kuigwo na njira ya utheru ritho nirirabatara kumenyererwo na njira ya utheru koguo andu othe magiye kumenya maigaga maitho mao mari matheru na ningi hari undu ungi wa keri ni twagirire guthiaga kuona ndagitari wa maitho nigetha ugekwo check up ukarorwo kana ritho rĩaku nĩ rĩrĩ na thĩna ti rĩrĩa rĩragutura kana hĩndĩ ũtarahota kuona wagiye kuona ndagitari ni wagirire na kuona ndagitari thutha wa mieri 6 ukona ndagitari wa maitho agaguthima to nĩ kuri nyamu igitari ni kuri pressure ya maitho na andu angĩ nĩ okaga clinic wa mũrĩho wa pressure ya maitho akamaka tondũ ndoĩ gwĩkĩndũ ta kĩu na pressure ya maitho rĩ inginene hanethie karehe thina ungi gatuma ritho na no riure mathina mangĩ mĩrimũ ĩngĩtagwo ta glaucoma na rĩu ndagĩtarĩ rĩngĩ kana kana ataririe ũrĩa glaucoma ĩgĩaga nĩ tondũ wa pressure ĩbiundaga thĩinĩ wa ritho no rĩu angĩthiĩ thibitarĩ athimwo tene rĩ nĩ ekũhota gũthondekwo thĩna ũcio tananeneha na nĩ kũrĩ andũ angĩ ingĩenda kuga ndagĩka ĩmwe Mr. Muriuki ta rĩu andũ arĩa ũkoraga ena ritho rĩmwe rĩega na rĩrĩ rĩngĩ rĩtiunaga biũ mundu ucio ndagiye gwikara atari na macicio tumetaga protective lenses ni tondu wa ritho riri riega ri ni rirabatara kumenyererwo tondu ringi ungikoraga ringi ni gucerwa ciria githia kigena gathina kau na no gataririo hindi ingi ni ndagitari kiria gituma ritho rimwe rikora ringi rigatigara ririega ungi ni accident yagire na ringi akirugirerwo kindu agithecwo ritho rikiura koguo riri riega ri ni ribataire kumenyererwo muno ekire macicio ni guthina ni kwandikirwo ni ndagitari macicio maria gwikira nigetha ahubire ritho riri riega torire riega na ringi kigena na accident ri hutio ri mundu ucio ni atuika gitumu thangi muno magama itu matiga tukiritie tuthie na mbere no tukirikiriria hawa gweta kuiga maitho mari matheru twagire guthambia maitho na kino agire guthambia na thabuni maitho muno magiye guthambio na mai na mai matheri makoragwo me dawa ona ũngĩhota gwĩkĩraga ritho rĩaku maĩ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩthambia maitho maĩ magatonya maĩ macio nĩ makoragwo marĩ maĩ matheru sawa hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia ndagĩtarĩ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno kũrĩ andũ marauga thĩna wao nĩ mũndũ agĩtwara mũndũ rauga aretwo wa njaũ kuma Karati na arauga agĩtwara ngari amũrĩkwo nĩ ngari tũkũhutĩtie thĩna ũcio akaremwo nĩ kuona ona hanini harĩ ũngĩ rauga etagwo Mutembei arauga akoretwo akĩhũthĩra macicio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na arauga nĩ akoretwo na thĩna wa myopia ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno thengi mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitania na ithuĩ na thengi mũno ndagĩtarĩ Joshua nĩ ũkorwo ũkĩnyitania na ithuĩ no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno mathĩna ma maitho nĩ maingĩ mũno makĩria tũrĩgwĩtwo rĩngĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno thengi mũno ngwĩhoka o harĩa hothe ũrĩ nĩ wakorwo ũgĩteithĩka kumana na ũhoro ũcio tũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ macicio kana mĩwani kũringana na ũrĩa ũngĩkĩenda kũmeta njĩtagwo Mũriuki wa Mũcokera nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia mutamburuko witu wa mohoro no muthenya wa muthi ni muthenya wa wedu muthenya wa Valentines twina surprise kuma guku station ya Inoro TV itania na ithuĩ nigetha ukorwo kimenya uhoro uria tukuharĩirie kuma guku Inoro surprise ya muthenya uyu wa Valentines